Nao maseneta maugite ni marabatara guthukirwo hinya muiganu wa kigina niguo mahota gukinyaneria uigiririki wao wa guthurima uruti wira wa magavana. Maugite maseneta makoretwo makihinyiririo hari guthukirwo hinya uyu, makihinyiriria ati otikoria maroria mongererwo mishara no kire marenda ni maheo besha cia kumahotithia guthii na mbere na kunyabara mirutire ya wira ya magavana. Ngigi Wanyamo ni aratarĩria. Speaker wa Senate Amason Kingi akiaria thutha wa kuhingura kigomano gya thiku 5 kia maseneta mwena wa Naivasha augite ikinya ria mbere hari gucokaniriria nyumba eno ya iciriro ya Senate ni kwamba gutigirira mari na hinya muiganu wa kuhota gukinyaniria mawira mao gigatiba umwari guthurima murutire wa wira wa magavana akiuga matingihota gukinyaniria wira uyu na wigiririki materugamirire wega no agakinyiriria kuga tinyongerera ya mishara maretia. We're not talking about enhancing allowances. Absolutely, that's not what we're talking about. I'll give you a very good example. I've just completed my tenure as governor of Kilifi, and my Senator Stewart Mazayo is with me here. For the 10 years, if Senator Mazayo has to, traverse the county of Kilifi to see what I'm doing as a governor, I had to fuel his vehicle to do. To basically oversee what the county government is doing. Augite ni maranyitanira na speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula kuiguithania bunge ici cieri niguo kunina magesha maria makoretwo ho maria marehetwo ni urugamiriri wa bunge ici. Nimezungumza na kakangu ambaye ni speaker wa bunge la kitaifa na tumesema kwamba ikiwa hapo awali kulikuwa na mikwaruzano na ubabe, basi mikwaruzano ile na ubabe ule kwa sasa tutauzika katika kaburi la sahau. Hinde ya kigomano giki gya thiku 5 maseneta ni megukorwo magithomithio maundu matiganite megie mihango ya nyumba eno ya iciriro mawatho maria mamarigiceirie undu umwe na murutire wa wira wa maseneta. Session should also enable us understand our role vis-a-vis that of the executive and the judiciary, as well as strategy of how best we can tackle the issues faced by people, especially those that were occasioned by the COVID-19 pandemic. The role of the Senate as the protector of devolution and the defender of counties and their governments is central in advancing Kenya's prosperity and development. Kingi akinyiririe kuga ati kiama giake gia PAA kiri thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza na kweherania na ngwataniro ya Azimio la Umoja. Kiribotera Inoro TV njitagwo Ngigi Wanyamo. Tukima mwana ucio kugina kwa mihango ya kwehitithia ma MCA bunge-ini cia kaunti goko bururi-ini ni yanjiriirie hamwe na guthura maspika aria megukorwo magitongoria bunge ici itena ria miaka 5. Mwandiki wa mohoro Victor Kinothia no aratumenyithia uria mihango no yatinda bunge-ini cia Murang'a, Isiolo na nginya Machakos. Kaunti-ini ya Murang'a mihango ya kwehitithia MCAs bunge-ini gutongoragio ni karani wa bunge no kuria watho ita kuria MCAs 35 athure hamwe na 12 kuorotwo mehitithirio na thutha-ini ucio macoka guthura speaker uria gutongoria gwa itena ria miaka 5 yukite. Johnson Walter Mukuha niwe oyukirio hotani thutha wa guthurwo na kura 40, Stephen Macharia agituika namba 2 thutha wa guthurwo na kura 6. Akiaria bunge-ini rita ria mbere, speaker Mukuha augite ni hariirie kuruta wira bunge-ini no na gutongoria hari gutigirira mawatho maria mahitukia ni mekirwo kirore ni governor na marutithio wira. Irrespective of gender, religion, party affiliation, age or tribe, must be guided by the mandate given to the new government to establish a vibrant society anchored on the principles of fairness and equality of opportunity. As the legislative arm of the county government, we will be expected to also offer oversight to the county executive. Therefore, it is our duty to conduct ourselves with decorum, consistently observe the due process and uphold the rule of law, legally, culture and constitutionalism.
Kaunti-inĩ ya Isiolo mĩhang'o yumota ĩno MCAs 10 gũthurwo na 8 kuorotwo makĩhĩtithio ona gũtuĩka kuma na gĩkundi kĩa mũingĩ gĩkwendaga MCA ũmwe wa gũthukio ndakehĩtithio. Gũkĩrĩkana nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa atumia Kĩtũ wa Rũgũrũ no nĩ mahoreririo nĩ Gavana Abdi Guyo na mĩhang'o ĩno yathiĩ na mbere. Nakuo gũkũ MCAs othe 18 mathurire Mohamed Roba Koto ta speaker wao, gũkũ gĩturwa kĩa mũnini wake gĩkĩheo David Lemantile. I now declare Mohamed Roba Koto to be duly elected as Speaker of the County Assembly of Isiolo. Today, with the Assembly's support, I become the third Speaker to be elected to serve the great county of Isiolo. I accept this responsibility with magnanimity. Ona kuo kaunti-inĩ ya Machakos, MCAs agũthurwo 48 agũthukio 20 nĩ mehĩtithirio kũrĩa macokire mathura Ann Kiucia ta speaker wa bunge ĩno ũrĩa ũthurirwo na kura 51 gũkũ ũrĩa ũrarĩ speaker bunge-inĩ ĩno Bernard Mung'ata akĩnyita kura 9 tu. It is a unique opportunity to serve our county. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kuma kaunti-inĩ icio tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa meharĩrĩria ma kũhĩtithio kwa ma-MC ya bunge ya kaunti ya Nyeri nĩ marĩkĩrĩire igongona rĩu rĩgĩtanywo kana rĩu magĩtanywo gũkorwo makĩoya wabici kuma mũthenya wa rũciũ. Thutha wa kwĩhĩtithio ma-MCA aya magathura speaker wa bunge ya kaunti Toria Martin Munene aratarĩria. Bunge-inĩ ya Nyeri MC athure na arĩa marĩ gũthukio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthomithio ũrĩa bunge ya kaunti ĩrutaga wĩra. Arĩa athukie makiuga nĩ megwĩkĩrĩra mũno kũrutĩra ikundi iria mararũgamĩrĩra wĩra. Ngwenda ngaririkano nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mawatho na policies iria cirateithia mwananchi wa kawaida tondũ niĩ ndĩkĩonereria kĩega ya harĩa nyumĩte na harĩa thaa ici nginyĩte no nyende nginya andũ aingĩ magateithĩka kuhitukira niĩ rĩa mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa membere mũno makĩria ndiratanya gũkorwo ngĩtindĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia ũngĩrora thĩinĩ wa Nyeri drug abuse kĩrĩ igũrũ mũno ũkĩra nginya unemployment tondũ gwĩciria iratwarana hamwe kwa hamwe ũgakora nginya arĩa marĩ wĩra ona no mara abuse ndawa. Bottom up tũgũtigĩrĩra arĩa marĩ thĩ nĩ twamoya na mũno nĩ acio mena mawathe na atumia twamoya tũmarute thĩ tũmatware igũrũ. Arĩa athure nao makauga kuona nĩ maheanĩte ciĩranĩro kũrĩ aikari a wadi ciao nĩ magũtigĩrĩra nĩ macihingia na oho kũhĩtũkia mawatho mekũguna mũingĩ. Ngakorwo at ndĩ mũndũ ũhĩgĩte na maũndũ ma bunge gũtetera andũ akwa kũrepresent andũ akwa o kuo gũtunga na kũhĩtũkia mawatho ma bunge marĩa mangĩkorwo magĩrĩire metungatĩre-inĩ ya andũ aitũ. Gũkĩrĩ ũguo magatarĩria marĩa mathomete nĩguo mahote gũtwarithia wĩra wao na mbere ũrĩa makĩhĩta kũruta kuma rũciũ. Tũko simulation ya ũrĩa gwakorwo kwĩ rũciũ twathomithio mĩpangilio ya bunge tũmatho tũrĩa tũkoragwo twĩkuo na ũrĩa tũgoka rũciũ na agendas cia rũciũ. Kathoma maũndũ maingĩ horo wa gũhũthĩra mĩtambo na nĩ twatarĩrio nĩ clerk tũgakorwo na activity ya gũthura speaker rũciũ na deputy speaker na koguo maũndũ mau nĩmo tũkwĩharagĩria. Thomithio mĩikarĩre ya bunge na ũrĩa ũbataire kwaria thĩinĩ wa bunge lugha ĩrĩa ĩhũthĩragwo bunge-inĩ nĩgetha wĩra wa ũmbunge ũkorwo ũrĩ mũgacĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Kũngana kuone kumĩrire njũkanĩrĩro bunge-inĩ ya kaunti ya Gĩthumo ũndũ ũrĩa ũtũmire mĩhang'o ya kũhĩtithia ma-MCA a kaunti ĩyo ĩrũgamio kwa ihinda thutha wa karani wa bunge ĩyo kũrehe marũa ma igoti ma kũgiria kwĩhĩtithio kwa ma-MCA ana arĩa mamũrĩtwo nĩ kĩama kĩa ODM. Nĩ ngucanio ĩtũmire ũgitĩri ũgacĩrithio nja na nginya thĩinĩ wa bunge ĩyo. Ĩndĩ thutha wa ihinda inini maũndũ nĩ macokereirio ta mũtugo na mĩhang'o ya kwĩhĩtithia ma-MCA yathiĩ na mbere thutha ũrĩa ma-MCA acio macokire gũthura Elisha Oraro ta speaker wa bunge ĩyo na Akoth Okombo ta mũnini wake ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria.
Nĩ gĩikaro kĩa mbunge ya kaunti ya Kisumu kũrĩa mĩhang'o ya kũhĩtithia MCA 47 a mbunge ya gatatũ ya kaunti ĩyo yambĩrĩirio mathaa-inĩ ma kĩroko. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ kumĩrire ngucanio ũndũ ũrĩa ũtũmire ĩrũgame kwa ihinda, na nĩ thutha wa karani wa mbunge ĩyo kũrehe marũa ma igoti marĩa makũrũgamagia kwĩhĩtithio kwa MCA ana arĩa maamũrĩtwo na kĩama kĩa ODM. Ĩndĩ MCA acio angĩ mambĩrĩria kũregana na marũa mau makiuga nĩ macereirwo amu mangĩ kũrehetwo mbere ya gĩikaro kĩu kĩambĩrĩirie. Nĩ ngucanio ihorerire thutha wa ihinda na mĩhang'o ya kwĩhĩtithia MCA yathi na mbere, na thutha wa mĩhang'o ĩyo kũrĩkĩrĩrio, MCA aya magũire ndebe-inĩ nĩguo gũthura speaker wa mbunge ĩyo na mũnini wake, kũrĩa gĩturwa kĩu gĩa speaker kĩragucĩrĩirie ahũranĩri 7. Ĩndĩ ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ĩyo Elisha Oralo nĩwe ũcokirio gĩturwa-inĩ kĩu thutha wake kũhotana na kura 25 harĩ kura 47 iria cikirio. Accessible to every member and ensure that I will strive and ensure that we work together for the well-being of this county. Nake Akoth Okombo niwe uthurirwo ta munini wa speaker thutha wake kwĩgwatĩra kura 24. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Uguo nĩguo maũndũ magĩkĩire mbunge-inĩ itiganĩte cia kaunti itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩtũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Twamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte, twacokereria na riboti ingĩ cigana ũna, thutha ũcio tũtaũkĩrwo.